leu Simon vita ire irahura no thaici ni ngoma na Ngai ni tondu andu marabatara marumirire watho kana maune watho. Marumirire watho kana maune watho. Bas oguo tu. Mundu o wothe wihagia ni kurega aregete watho, kwihia ri ni kuo kurega watho. Koguo turerwo uhoro wa kwihia. Mundu wothe wihagia ni mundu uregaga watho. Niguo. Mundu wothe wina mehia ni mundu unite watho. Agioka akiingira kanitha. Aingira kanitha ri ndokire kanitha akihonoka Constantino. Okire na ibada cia wapagani agioka nacio. Na agioka na muthenya wa thabato wa kwa wapagani. Tondu mari na kindu gitagwo sun worship. Ndio hii. Constantine also declared Sunday as a public holiday, a day of rest for the services of God. Okay, riu ni God uriko? Riu kuringana na ori. Kuringana na Constantino ri ni miugu yao. No riu kuringana na Kristo atha ici ri magukwira muthenya wa Sunday ri ni muthenya wa ibada ya Ngai, ni public holiday. Riu ndukijire atiriri tukiguthira hakiri iria tukiri nacio na tutathire thukuru. Wejuria atiriri no wekirire muthenya wa Sunday ukorwo we public holiday. Papa sere neo yagarura muthenya na yekira muthenya wa Sunday. Koguo muthenya wa Sunday ni wa papa se. Public holiday. Okay. Ni papa se. Na nikiona aratajwa hau Constantino, tondu Constantino ari emperor wa Kirumi. Maigira kanitha ari maigirire kanitha wa Idi. Maigirire kanitha wa Korino. Maigirire kanitha wa Roma. Koguo kanitha wa Roma ri niguo wandikiria yati muthenya wa public holiday na service ya Ngai ni Sunday. Eroga atiriri. Wira urirutagwo o mithenya 6 no riri muthenya wa 7 ni utwitwo thabato ya kuhuruka o kuhuruka kuria kwamurirwo Jehova. Mundu o wothe uria ukaruta wira wa muthemba ona uriku muthenya ucio ndari hingo atakoragwo. No neretwo Freemason. Freemason ni idara ya Jesuit. Okay. Uithiramu ni idara ya Jesuit. Illuminati ni idara ya Jesuit. Okay. Na WCC ni idara ya Jesuit. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa. Ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu, thiini wa mitambo ino Ngai aturathimite nayo. Marito makwa njitagwo Simon K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno. Uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified. Ngwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube ni ikorwo subscribe ite. Make sure no subscribe. Itana githie muno ri reke ndehithire wiganona kuma kwa kabuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigua ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kabuni ya Tayari ni kabuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo title yake kana ni agite kuona mugunda wake. Migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina title nyambirire na migundere ndirakwira twinayo ya Emali ndiri ndirakurehera video ciayo no nigukorwo ngikurehera very soon. Ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Loitoktok Road 500 for 1 acre. Na wakenda kurehana kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukarehana mieri 6 no na installment ciguka 550. We riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina mbura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ku irio cituraga ci green tondu mai me hau
mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750. Ukienda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingi ukireha na mieri 6. O hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250. Hau naho ngwiraga ni hego ngikienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000. Wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6. Kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo, kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni marimaga muno. Ugikorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni marimaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no uhote kurima. Kundu na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500. Wigire deposit ya 100, balance urihe na mieri 6. Isinya ngwiraga no ndagika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela. Isinya ni na hau mbere. Icio ngine ni ici cie ha Joska handu twitaga Ndofo-ini. Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road. Icio ndirakwenderia 600 cash, installment ni 650, deposit is 100,000, balance you pay within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community handu hairige wega riu ungigiaka kamucie gaku mundu ria wendaga gwaka handu gated andu aria mendaga kwirigiria na hau gwiciria andu aria othe kambuni iria ciothe ciendagia migunda hau ni cirigite. So ni estate iyo ni estate ngika mathabu makwa already ni nene, it's a big estate kuma faraini mugunda wa more than 100 acres. Migunda iyo yothe in a gated community na ono witu no gated tukwendagiria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni 1, balance ukakireha na mieri 6. Hurana beno ya thimu 0715 99 9909 kana hihi ungikienda onani kwaraniria nani yakwa ni 0724 333313. We karibu sana undu cio ngi aikro we hau we muciari hihi kana we mwanake we mwiritu na no wende gukorwo githoma maundu ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, uhoro wigi content creation, digital journalism, digital marketing, maundu macio mothe no utucerere guku gwitu tukorwo tugifundithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na namba itu nguragire ungitukinyira nayo ni 0724 333313. Muke guku tukoranie tugie na skills icio. We be creative. We are living in a creative world. Twagikare hau ro uguo kana ndiramwirire we muciari tukoe mwana waku thaa ici ati wambie kumutwara thianga ke kothi ingi mutwekaga tene itakwenda gucigweta muno. Mwana okirage rucini agiuka hwaini ni ndiraturwo ni maitho ni ndiraturwo ni mugongo ni ndireka atia iko izine no kugura ka laptop hau agakorwa githukuma mbeca kana ga camera agakorwa agika maundu make na agakorwa akiana a lot of money. So no thukinyira na mbeo ya thimu tukoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tukingire program ini citu cia muthenya wa umuthi. Nindakugeithia mwiroreri wakwa ni njui uri okuo wega na Ngai ni akumenyereire. Muthenya wa umuthi ni tuoka haha twina mwarimu Ndasha, Francis Ndasha, na ni njui ni mukoretwo mugitwarana na ithui wega muno na aria maragithie manyitite uhoro uyu ni njui no manyitite oro wega na aria mataranyita no maguthie manyitite. So karibu sana nigetha tuthikiririe mafundithio ma muthenya wa umuthi. Nyita mwarimu ugeni. Karibu sana mwarimu. Thegio muno Saitho. Uri okuo wega? Ni ndi okuo wega. Niguo Kuma kwirigana. Niguo Ndina thayo. Niguo thegio muno. Ona ithuĩ tũrĩ okuo wega gũkũ o ũrĩa watũtigire tũtiĩrĩgaine thikũ cigana ona tũtiĩrĩgaine no gĩkorete ndũ mena thayũ rĩ nĩguo ndũĩ nĩ ũndũ mwega mũno tondũ twĩ mahinda ma mũico na nĩ mahinda ma hatari. Okay, koguo ũthiĩte na ũgacoka wakora mũndũ arĩ ona thayũ nĩ ũndũ mũnene nĩ kĩama. Very true. Thengio mũno na we karibu muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkĩamba ũgeithie athikĩrĩria na mafans maya maitũ nayo ũrutaga nigetha tugicoka tuthie na mbere kuma hau. Rĩu ngumageithia na ngeithi cia thayũ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Niguo tondũ thayũ ũrĩa Jesu aheanaga rĩ ndũngĩwona gũkũ thĩ. Niguo koguo kĩrĩa ingĩmendera nĩ thayũ niguo wa mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Thengio mũno. Ndĩrona na tũrathi video citũ ndĩrona andũ nĩ mararora mũno na makoria ciũria angĩ mena machungu na angĩ magagĩkorwo nĩ marataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Gũtigaga ũndũ o mũndũ wa gũbinga.
mundu kwirite atirire haha ati we wi muguruku ona ubatie gukorwo wi mathare ukiure kio ndaje bari rakio ndawa ngaigwa gutheka ndore ya riri ni irumi no riu ndi andu aya bara ni ucio koza araririria horo wa thabato na ndinjui ndi tondu wi haha ni ukori na good position gutariria horo ucio ni gutariria na nampenda sana mwalimu Ndasha hata kama hakubalianangi na miujiza, ni mwalimu mzuri. Direga miujiza. Nikiendelea ni miujiza ya maheni. Miujiza ya maheni. Okay. Ni wega muno Ndasha. Merema. Thank you so much. I agree with the Reverend Ndasha. Ndasha, you have explained to us the law was changed. Please show us how it was changed and where specifically and who changed it. Okay. Or also, what do Vatican base its teaching? It will be next to impossible to convince people that they have been lied to all along. Nanima ni hinya muno convince andu kumera ni mahenekete from the higher mundu all this information is derived from the Seventh Day Adventist scholarly platform. Uona ke niguga no to comments ni nyenda guthithomete nigetha tukakimenya uri andu marauga. It's like you're fighting the Catholic Church. Ni gutariria to maundu tu tuothe. Uyu nake arauga andu comments ni no kwaria mararia na matire na kiria na uira. I had to listen to this more than one time. I have learned a lot. I love these teachings. These are the days. A lot of comments are very positive. Andu ingine marateithika. Na ni me tayari guthoma. Niguo. No aria mohetwo ni dini ri. Ona ungitura. Ona mundu angiuma kwa kaburi niri. Ona no keri. Amaririe bado matingitikira. Very true. Riu mundu gwitwo Saimori. Gutiri kindu kiuru ta gukorwo wi muriu ni urefi wa dini. Niguo. Urefi wa dini ri. Ni hatari. Urefi wa dini. Ngihunjia muno ni nyenda kuga ni ta kurio ni fangi, ni ta mundu munyite fangi ya dini. Fangi ya dini ni njuru tondu igakugiririria ndukanone muoyo wa tene na tene. Niguo. Koguo kindu kiria wagirire kweherera ni urefi wa dini. Urefi wa dini. Yani ukorwo hindi ciothe wina nafathi utigetie ungihota gwitikira kaundu kari otoi. Niguo. No ngitweka kila kindu ni uwiri na ungionio undu uria uturite witikitie maheni ndungihota kugarura ri. Niguo. Riu wewe mutwire cira. Niguo. Na kuni kugetagwo kukufuru roho. Kukufuru roho. Ndio andu meciria gukufuru roho. Tariu thaingi ni fundithagia ngauga gutikoragwo na ngai roho. Niguo. Ndio andu makandutira riandiko riu ria kugatiri na kufuru roho. Kurega ngai roho ti gukufuru roho. Gukufuru roho ri ni kurega ma ira fundithio ni maandiko. Niguo. Ni gukufuru roho. Tondu ngirutirwo ma ucokio miregeri. Riu ngigiteithika naki. Niguo ndungiteithika. Hatire njira ya guteithia. Niguo. Tondu tu kihuthira ki? Tondu twahuthira Biblia karega. Niguo. Riu we mundu mutwire cira. Yani meiya maku ni maandike na kalamu ga cuma. Tondu nduri hindi ungigaruruka. Niguo. Tondu ona mundu agituika ni aciarwo muithiramu. Na akinya ni mugima, ni mundu mugima na ni muithiramu. Niguo. Kumuconvince ti kaundu karaivi. Niguo acenjie. Kumucenjia ni undu muritu muno. Muithiramu na ona mundu othe wa dini. Ndahuthira ta uithiramu tondu neta mufano. Niguo. No dini ri ngirona matuini
gutire the niguo ati ni ndare wa gathoreki ni ndare wa SDA ndare wa PEFA niguo gutire handu thiini wa thamaki wa mwathani tugakorwo na maundu macio niguo andu aria makaingira thiini wa thamaki wa Ngai ni aria marumagirira na reke tuthomera ria ndiku riu Simon ri thiini wa wega mundu wothe athikiririe tutakuongerera kindu kuguririo cigana 14 mweri wa 12 hanini 14 mweri wa 12 kuguririo 14 mweri wa 12 rauga atiriri hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure niyo aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jehova wa Jesu riu acio ni andu aria amure na kuri kindu wongerera hau yauga andu aria amure ni andu aria marumagirira maathani ma Ngai na mena witikio wa Jesu niguo riu ungienda gukorwo thiini wa andu acio amure no umenyereire maathani ma Ngai no ukorwo na witikio wa Jesu full stop hatiri undu ungi hau wega athoreki asa hau wega PCA asa hau wega SDA hatiri marito marauma marito mauru andu marandika ri ni maki niguo tondu nie ona ndindoka hatha huja nduri ni kihujagia Bible niguo na nijiriga kuruta hinde nderetheire nikigatumire nditenge na thehebu ya SDA ta thehebu koguo ndari thehebu-ini no ndaumire thehebu-ini niguo ni tondu ni ndonire thehebu ri ikunjerekeria he mwaki wa tene na tene riu kindu kiria kingituma tuhonoke na tuhonokio ni kuingira maathani-ini ma Ngai na gukorwo na witikio wa Jesu riu niyo kanitha yama niguo na ungiendere gutuika mushirika ni gwitikira no warega winja ushirika uriku ucio kwikiro tuongerera riu thiini wa thiri kwina competition yana kana kwina haro tuaga githungu kiuga great controversy haro yo ni thiini wa ulimwengu utaronekana yani etagwo inaitwa spiritual battle niguo kiharo kiria irahuranirwo ukorwo no tuhingurwo maitho ma kiroho tuoneri ni haro nene muno na haro yo irathi na mbere thiini wa hakiri ciaku kiu nikio kiharo niguo shaitani arenda we hakiri na Ngai arenda we hakiri riu ngurie Ngai angioya hakiri ciaku atia Ngai ndangioya hakiri ciaku Ngai arabatara we hakiri ciaku acitaware oguo tuthuru gucitawara acitawara hakiri ciaku niguo riu we ni uguo wi wa matu-ini no riu andu ingi metikirite matawaro hakiri cia andu ingi maundu cititawaragwo ni Ngai riu ni ngoma na Ngai tu gutire andu gutire wa gatagatu gutire wa gatagati ni itha hakiri ciaku itawarwo ni Ngai kana itawarwo ni ngoma full stop gutire gatagati ati uge ni ndire wa Ngai ndire wa ngoma hakuna ni itha utawarwo ni umwe ni utawarwo ni Ngai kana utawarwo ni ngoma riu Ngai agigutawara ri tathoma ibuku ritagwo riri Waibrania yetagwo na Gikuyu Ahibirania 10 muhari wa 16 Ahibirania 10 muhari wa 16 ikauga atiriri giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira nao matuko macio mathira uguo niguo Mwathani oiga ningekira mawatho makwa ngoro-ini ciao na ndimandike meciria-ini mao riu ri kirikaniro kana agano ri iria Ngai arenda kurikanira na andu ri ni riria arihota kwandika maathani make ngoro-ini hakiri-ini koguo riu Ngai akuthira njira iriku kwandika maathani make hakiri-ini ciaku no muhingurire meciria maku no witikirire Ngai andike tondu ndangikiandika na hinya riu shaitani nake ri tondu ni aramenya uthingu ni kurumirira maathani uthingu
nä kå rå mä rä ra sheria cia Ngai niguo ucio niguo thingu. Shaitani nake e kinyume kä oguo. Koguo shaitani endaga andå maune maathani ma Ngai, nake Ngai endaga andå matä maathani make. Rĩu andũ aingĩ makoragwo makĩrora miujiza ta ũcio woria auga atĩ niĩ rĩ atĩ ndiĩtĩkanĩrĩte na miujiza tima niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte, nĩkĩo ndakwĩra nĩ kĩama we gũgũkora wĩna thayũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama. No rĩu kũrĩ mũndũ wetereire kĩama no nginya one mũndũ ũtarĩ na kũgũrũ nĩ athiĩ no ndararĩria kĩama kĩu kĩa ũndũ ũcio gũkĩra kĩroko wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩama. Koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa ciama cia Ngai. No kũrĩ andũ moetwo nĩ ciama cia maheni na arĩa mareka ciama icio rĩ nĩ marauna watho wa Ngai. Wanyita gũtirĩ mũndũ ũngĩka kĩama ũngĩhũthĩrwo nĩ Ngai gwĩka kĩama na nĩ rauna maathani nĩguo aca. Na rĩandĩko nĩ twarĩthomete rĩa Isaya 8 mũhari wa 20 tũgĩthoma na Gĩkũyũ kĩepesi ĩkauga andũ arĩa othe matarũmagĩrĩra watho kwao gũtirĩ ũtheri. Ithuĩ tũtiathomire nawe kwao gũtirĩ ũtheri. Isaya 8 mũhari wa 20 nĩguo. Rĩu Simon vita ĩrĩa ĩrahũranwo thaa ici nĩ ngoma na Ngai rĩ nĩ tondũ andũ marabatara marũmĩrĩre watho kana maune watho bas ũguo tu nĩguo. Ũngĩthoma ibuku rĩa Mathayo 7 mũhari wa 21 rĩ Mathayo 7 mũhari wa 21 ilauga si kila mtu aniambiaye Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni nĩguo. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrarorwo nĩkĩ nĩ gwĩka mapenzi. Thoma na Gĩkũyũ tondũ rĩ Wajira 7:21 ndahingũra 6 sorry Mathayo 7 mũhari wa 21 to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũrĩa wĩ igũrũ endaga nĩguo. Koguo rĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ kũrĩ ũrĩa endaga nĩguo, ti ũrĩa we ũrenda nĩguo. Koguo andũ arĩa magathi thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ arĩa mekaga ũrĩa Ngai wa matu-inĩ endaga nĩguo. Wĩkĩrwo tuongerera hau gũtirĩ kĩndũ tuongerera. Haya ta thoma mũhari ũcio wa kĩanda wa 2022 mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria mwathani ũyũ githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ngamoimĩrĩra ndĩmere atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Rĩu waganu rĩ nĩ kwagarara watho kana nĩ gwĩka ũrĩa Ngai atendaga nĩguo waganu. No acio maratuĩka nĩ mekĩte maũndũ ngina ma miujiza nĩ marutaga ngina ndaimono nĩguo makĩhũthagĩra rĩtwa rĩa mwathani nĩguo. No marerwo ona ndiamũĩ ona hĩndĩ ĩyo mwekaga ũguo tondũ mwekaga waganu nĩguo. Rĩu nĩkĩ kĩragĩtuĩka mekaga waganu na nĩ marakiuga nĩ marutaga ngina ndaimono na nĩ mekaga ngina miujiza. Ũguo maũndũ macio mekaga na rĩtwa rĩa Ngai no Ngai ndamũĩ. Ũguo he maũndũ mekaga mataringaine na Ngai na Ngai ndamahũthagĩra. Wanyita nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ ũkuona andũ moka mauge ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ ngoma na nĩ tuoka. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona nĩguo. Othe ona ngoma ũcio mamwĩtaga Ngai ona arĩa mandeba ũcio makũmwĩta Ngai bado nĩguo. No kĩndũ kĩrĩa kĩama na kĩrĩa kĩngĩtũma tũmenye ũyũ mũndũ nĩ mũthingu no tũmũthimire na maathani nĩguo. Angĩkorwo ndara support maathani
Angikorwo ni arauna maathani mundu ucio ti muthingu. No rugo gitwe riria muga maathani ni mathirire riu na ni ahunjia na me riu hau naho atia niguo mahunjirie. Riu ni kindu kiria kimakagia ri ni mundu kuga maathani ni mathirire. Tondu maathani mangithira no kutwikire ona Ngai ndari kuo riu ndona Ngai ndari kuo ona Ngai ni athirire. Tondu thaici tungiuga riathani riugaga ndukanaie ritiriho. Ni ndi tungikara ati waiga thimu yaku ni athi waiga laptop yaku teno ni aiyo niguo ona thirikari ino twi nayo ingiaga sheria gutingiikarika niguo nwanyita. Koguo andu ara maugaga maathani ni mathirire ri magire matwire riu thaici ni twitikiritio kuiya na ni twitikiritio kuragana. No iko ni marauga kuiya ni mehia na kuragana ni mehia ni magitikire maathani niguo matire mathira niguo. Riu ria ndiko riria gwenda to support na rio ri ni ibuku ria Mathayo 5 muhari wa 17 niguo ndathomera na Gikuyu. Mathayo 5 muhari wa 17 tigagai kwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii, ndiokire kumatharia no kumahingia. Riu ri Jesu ri we arauga ndokire kweheria no okire kuhingia niguo. Koguo Jesu ndeheragia riathani kana watho no ni ahingirie watho. Kuhingia gukura maanisha atia? Kuhingia kou ri ni gutwika Jesu ri okire guku thi no ri watho wa tutwireire cira wa gikuo. Riu Jesu okari ahingirie watho wa gikuo we agikua we akua hare mutharabaini riria akuire ri niguo ahingirie watho wa kuga ati mundu uria unite watho ni gikuo niguo wanyita. Koguo watho wari mune na tondu watho wari mune ri mundu unite watho ri agirie gwika atia ukua. Riu no akuire ni Jesu ti Jesu. Riu Jesu riria akuire ri ahingirie watho ona niguo. Riu watho kumania na hau ithuĩ twabataraga kumania na hau kufuata na kwaga kuuna niguo watho ucio tondu Jesu okire agituonia kabarabara agitwira ndukaiye Jesu ndariye kindu kia mundu niguo ndarioraga mundu yani na njira nguhi Jesu ndaunire watho no tondu watho wari muneri we ni ahingirie watho agikua mutharabaini tondu wa kuri haki niguo thiri uria waku na watho tondu kuna watho ni gikuo. Koguo andu aria othe maunaga watho thaici no gukua magakua. No anyita no andu aria mahingagia watho mahanaine na Jesu ni gutura magatura mahanaine na Jesu na nikio andu ingi maugaga atiriri mahunjagia andu makera tigai mehia. Riu ngira andu matige mehia niki ugiwa gutire watho gutire mehia tondu mehia ni kuna watho niguo. Koguo ngiuga watho ni wathirire ni kwira andu gutire mehia. Riu ndogire kuhunjura kihunjiria u tondu gutikire mehia no kihagia na gutikire watho niguo. Nikio thiini wa Roma 7 muhari wa 7 Paulo arauga ni ndingiamenyire gutamani ni uru korwo watho ndugite ndugatamani. Koguo watho wauga usitamani koguo niguo kumenya gutamani ni uru korwo watho ndauga ndukaiye watho ndauga ndukaiye riu akorwo we ni uraiya ri riu niguo wina mehia. Koguo mehia niki ni kuna watho niguo. Riu tungeje kwira andu tigai mehia ni ta kwira andu mutige kuna watho no ngemera matige
matige mehia na niramera ndurarumirira watho ni mehia mari kuramera matige riu niguo kiu nikio kiuria kiria magire gutwira na andu aingiri ni makihithaga hau he Jesu niguo makauga ru thaici tutigirire kuhunjia watho thaici twagirire kuhunjia Jesu niguo ni sawa twahunjia Jesu ri we Simon thaici gikuhunjiria Jesu ri na mwitikie Jesu ri wagirire gutuika muni watho kana wagirire gutuika muthingu njagirirwo gutuika muthingu koguo we gwitikia Jesu ndwagirire kuna watho tondu gutuika muthingu thiini wa marua ma Johana ri ithatu muhari wa kanana ri Johana ithatu marua ma Johana ma mbere marua ma Johana ma mbere ithatu muhari wa kanana muhari wa kanana rauga atiriri uria wihagia ni wa mucukani umucukani atuire ehagia kuma o kiambiriria undu uria watumire muru wa Ngai onithanio ni riri nigetha atharurie wira wa mucukani koguo rendeko ni atwira tu uria wihagia na wa shaitani niguo uria wihagia na wa shaitani koguo ithue niguo tutwike Ngai twagirire gutiga kwihia niguo gutiga kwihia tiguo tariu thoma muhari wa kana hau Johana muhari wa kana mundu o wothe wihagia ni kurega aregete watho kwihia nikuo kurega watho riu tuongerereki atiri tuongerereki riu mundu urenda riu kwanja kuongerera maundu hau ni mundu urenda riu kwanja kuhenia andu riu gutiri kindu kirabatara kuongererwo mundu wothe wihagia ni mundu wothe unaga watho niguo koguo muhari wa kanana wauga andu aria magarara watho ni au ni shaitani aria maunaga watho ni wau ni mucukani sasa riu no kuri mundu ngiwa hau ni arumu atiri riu nigetha mundu atige gutuika wa shaitani ri agirire gwika atia ukiagirirwo kurumirira watho ndwagirirwo kuna watho thoma muhari wa kenda mundu o wothe uria uciaritwo ni Ngai ndehagia ni undu mbeu yake ni ituraga thiini wake na ndangihota kwihia ni undu ni aciaritwo ni Ngai nona koguo andu aria maciaritwo ni Ngai ri matihagia niguo koguo twirwo kwihia niki wewe wa mucukani ku ni kuna watho muhari wa gatatu muhari wa kana niho point itu iri twarigithania riathani riandiko riu ria muhari wa kana na muhari wa kanana na muhari wa kenda thoma muhari wa kana rucokera ringi mundu o wothe wihagia ni kurega aregete watho kwihia ri nikuo kurega watho koguo turerwo uhoro wa kwihia mundu wothe wihagia ni mundu uregaga watho niguo mundu wothe wina mehia ni mundu unite watho nema haya twirwo andu aria othe mehagia ni au ni mucukani aria maciaritwo ni Ngai matiekaga atia matihagia koguo matiunaga watho niguo koguo uria ungitumwo ni shaitani aguka kuonia andu maune watho mundu uria utumitwo ni Ngai aguka kuhunjiria andu matikauna riki watho wa Ngai niguo riu shaitani riu reke riu nguonie haro thoma ibuku ria kuguririo 12 kuguririo 12 muhari wa 17 muhari wa 17 rauga atiriri nayo ndamathia ikia kurakarira mundu wanja ucio muno igithie kurutira ruciaro rwake bara ruria rwatigarite aria ni mamenyagirira maathani ma Ngai na Ngai na magatura magwatiirie uira wa Jesu koguo shaitani ri rituragitwo ndamathia shaitani arahura na thaici na ruciaro rwa mutumia aria marumagirira watho aria mataunaga watho
Niguo. Kana rĩti naguo ũguo. Niguo rĩuga. Rĩti yauga. Yauga Shaitani ahũranaga na andũ arĩa marũmagĩrĩra watho. Koguo andũ arĩa matarũmagĩrĩra watho, Shaitani ndahũranagĩra nao. Acio nĩ ake already. Nĩ ake. Tiarĩ. Niguo. Koguo tondũ thĩno yothe Shaitani arenda andũ othe makorwo ake na thĩno yothe Ngai arenda andũ othe makorwo ake Ngai arera andũ mũtikaune watho wa Ngai wakwa. Mũtikaune watho wakwa. Ndiendaga ũũ. Niguo. Ndiendaga ũũ. Rĩu andũ arĩa mekaga ũrĩa Ngai endaga acio nĩo Ngai amaiguaga. Niguo. No andũ arĩa maunaga watho makoragwo menja. Koguo Ngai nĩ kũmetha methaga akĩmarehe. Koguo ahunjia. Ngai agĩgũcagũra ũmũthĩ ũcaimo. Agũtue mũhunjia. We warĩkia kuma na kũu ũgũthi gwetha andũ arĩa othe maunaga watho. Niguo. Nigetha ũmarehe kwa Ngai. Wamarehe kwa Ngai matingĩthi na mbere rĩngĩ kuna watho. Niguo. Nema. Nĩ maandĩko mauga ũguo. Niguo. Tini. Rĩu ibuku rĩa Danieli 7 mũhari wa 25 tũthomere. Danieli 7 mũhari wa 25. Ndauga atĩrĩrĩ. Ndauga atĩ. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩambe rĩthire na mahinda merĩ ona nuthu ya mahinda. Rĩu hau twamba twerwo atĩrĩrĩ. Kĩra point ĩrĩa ndĩrenda tuoye handũ hau nĩ atĩ nĩ akagarũra mawatho. Mawatho marĩa akagarũra ũcio nĩ mawatho ma Ngai. Koguo nĩ twamba kwĩrwo kũrĩ mũndũ ũgoka na nĩ akagarũra kĩ? Mawatho. Rĩu niĩ ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ. Ũrenda nyone hau? Haha nĩ ibuku rĩa Danieli 7 kwambĩrĩria 1 no twathoma mũhari wa 25. No ko nĩ ihinda tu manarĩo tũngĩambĩrĩria mũhari wa mbere nĩgetha tukinye mũhari wa 25. Rĩu ndĩrenda nguonie Danieli nĩwe warotire akĩona nyamũ ici. No ũmĩigĩrĩre haha nĩ tũkũmekĩrĩra. Nĩ tũkũmwĩkĩrĩra hau muone maũndũ ũhoro ũyũ wothe. Aya kehũre ĩno nĩyo twaria nayo ya mbere. Danieli nĩwe warotire ũhoro wa nyamũ ici. Akĩona nyamũ 4. Ũguo cihana noguo wathoma Biblia irio ũguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩongerereka na gĩkarutwo. Nĩguo. No rĩu twathoma mũhari wa 25. Mũhari wa 25 nona karohia gaka. Kau karohia nĩ koru karani. Nĩ karĩa gacomokire. Nĩ ndĩrona kena kanua na kena maitho. Rĩu gaka nĩko kararia mũhari wa 27. Ũrĩa twathoma. Nĩko kararuma Ngai. Nĩko kararuma Ngai. No ũngĩthoma mũhari wa kenda wa Danieli ĩyo nĩko gatũmire nginya Ngai aige mũthenya wa gũtuĩra andũ cira. Korwo gaka gatiaumĩrire na gakĩaria tũngĩikara gũkũ tũtarĩ na wagagu. No rĩu gaka gokire gakĩanjia kũgarũra watho wa Ngai. Kagarũra watho wa Ngai Ngai akĩiga mũthenya wa cira na andũ othe maũndũ marĩa mekaga gũkũ thĩ matũraga mandĩkagwo. Rĩu gaka karia kanjia kauga karahũra na Ngai na kũgarũra watho wa Ngai. Rĩu watho ũrĩa karagarũra nĩ watho wa gũthathaiya. Watho wa gũthathaiya kana watho wa ibada. Watho wa ibada goka na karehwo nĩ ngoma. Nĩguo ni rĩu ũrĩa kararuta wĩra wake nĩgetha njoke teka atĩrĩrĩ. Tathomera ibuku rĩa wa Thessalonike. Wa Thessalonike wa 2 mũhari wa 3.
Wathesalonike wa keri 2 muhari wa 3 2 muhari wa 3 menyai mukahenio ni mundu na undu ona uriku ni gukorwo muthenya ucio ndugakinya uhoro uria wa ngariuku utambite gukinya onake mundu uria muregi watho atana guranirio aya ruruga mahau turerwo he mundu woka na ni mugaruri watho na ni twerwo andu aria othe mehagia ni ara maunaga watho koguo mundu ucio twerwo ni agoka agoka kugarura watho nigetha andu mehie niguo makorwo na mehia nigetha we na andu acio mehagia niguo makorwo me mwena wa ngoma mwena wa shaitani riu ungenderea hau ri turirwo atiriri we aikaraga guku thi aikaraga guku thi akihuthagira ritwa ria Ngai twathoma nawe hindi ingi twanathoma hindi twathomire ibuku riri no ibuku riri gwa riandikitwo ni ibuku ungerietha uguo rithome kana uri gugu no rione nona rirauga we hold upon this are the praise of God Almighty no anyita riu haha ino system ino ri ithuĩ tutari aciare ri kihinda kiu kinene ri tiga guonie haria hindi ndagutaria ngikuya atiriri niguo he miaka 1260 nona niguo 1260 iria twekire ati turambiria 538 AD ngina 1798 kihinda giki giothe ri ni kihinda kia nduma kihinda giki giothe kia nduma ri nikio magarura watho magarura thabatu magarura Ngai wa Biblia kihinda giki miaka 1260 iyo ndikire miaka mingi muno riu kihinda kiu giothe umenye ni kihinda kia ngoma kugarura maundu ma Ngai na gwikira maundu make ma maheni niguo riu takinjira atiriri thaici ri 1798 ri no twinake thaici wi muoyo gutire hakuna niguo alafu uigue mundu wi thaici ati agikwira atiriri agikwira atiriri ati hi thabatu ri ni Jesu wa garurire kana Jesu weheririe kana Jesu we mau ni matuhu tondu Biblia yothe ungimithoma gutiri handu ungikora andu makiurania thabatu niri niguo hau na ndakura saimo thoma Biblia yothe unjire nuri woria thabatu niri niguo kwani niki twa Biblia koro nima ni kwari na maundu ta maria meguku thaici niguo nima ni tungionaga andu makiuria thabatu niri no andu othe a Biblia ni moi thabatu niguo na ni moi thabatu niri na matioragia nima riu aria maroria thabatu niri ri ni a thaici marario niki tondu ni agarurirwo no na ndo ngoma dimatiuragia thabatu niri ni moi ngare ithu ko ona ino ni Korani ino ni Korani Korani ino ndenda nguthomere nie ndiitikitie ati Korani ino ri ati ni ibuku ria Ngai niguo no ni ndirakirithoma tondu ri na andu aria maribuataga no ona tukimatuaga mena mehia kiasi gani kana matiitikitie ri niguo matire mari wo thabatu niri nona ino itagwo sura ya 16 Korani ikoragwo na sura 100 ria 14 riu ino ni sura 16 niguo muhari wa kaigana wa 100 ria 24 irauga hakika siku ya sabato ni Jumamosi riu Korani ri ndingiuria thabatu niri ni uwi alafu wigwa mundu ni mukristo alafu arakwira thabatu niri riu hae makundi maigana meri hari moragia thabatu niri magakwa atiri utaraga atia niguo uhuthagira kalenda iriku no anyita twagiriire kweheria kalenda tuhuthire Biblia niguo kalenda ya Biblia ni wagire gutwira thabatu niri niguo kogo kuri andu moi thabatu niri no makauga thabatu ru ni agarurirwo na Jesu mwenyewe niwe thabatu acio ni andu a maheni tondu Jesu ndari auga nie ndoingirire kihuruko-ini Jesu ndari auga nie ndi thabatu niguo thabatu ri ni riathani ria Ngai ria kana ugikuruka uguo gitaraga ni riathani ria kana niguo riathani ria keri ri ni riathani ria kugiria andu
kuinamirira mihianano niguo wanyita thaici ungithii ukore andu mainamirire mihianano ri me sawa matire sawa twamba kuona ihinda ria miaka 1260 ni kihinda kia ngoma gutawara na kugarura mawatho ma Ngai na kuhurana na Ngai niguo koguo kihinda kiu niguo maundu maingi magarurirwo thutha ici ri andu maciaritwo kihinda maundu ma maheni marehirwo niguo riu tukirerwo maheni-ini riu twarerwo maheni-ini ri riu maheni-ini mo twitaga ma twerwo mari tukauga ni maheni niguo tondu twareretwo thiini wa maheni no tondu maandiko ma Ngai mari ohoi no mahoto gutwira atiriri maneno niguo tumenye maheni riu tondu ni twerwo hari mundu goka kugarura watho ri na twerwo mundu ucio agoka agituaga ni Ngai kana ni kiongozi wa ibada niguo tutigutira umuthi tukimugweta tondu aingi ni mareka atiriri ni mararakara niguo na riu tondu tutienda horo wa kurakara kuu ri uyu ri ni athamaki aria matawaraga hindi ya uthamaki wa Kirumi wa utawara wa Roma riu hindi ya utawara wa Roma ri niguo gwacoka guoka gwako kabururi kanini kaka ni kabururi kanini getagwo Vatican kabururi ga Vatican ri niko kabururi karia kahuthikite kugarura watho wa Ngai ruya niyo mambiririe kiundu giki ni ibuku riri ni ona rio riri ndirenda utigirire nona riri riri ni ndirenda urithome niguo nona na ndakuririe gutire kindu kiega ta gwitikira guthoma nona ta ibuku riri mundu no ugete ni riakwa ndinyandikite saimu riri aca nona history ndihenanagia niguo tondu anadu wa history matire dini niguo tukwirwo ati thaici twirwo ati first president of Kenya ni Mzee Jomo Kenyatta ona tuthome Biblia ya gucoka Biblia tutikona undu ucio Biblia tutinde tukona Biblia niguo no undu ucio ni kwari mau gatwe ni kwari mau mau ni maundu mama no matikire Biblia ini me history ini niguo wanyita riu hari tatiga uthome tanyita he andu jikite atiriri jikirite karandi hau yo we ariririo horo wa dini nyingi irauga ati ha wikirite kama karangi kau thome kiria mada topic ya hau iguru the church and the Roman Empire anu ni ndandika hau hau harerwo ni horo wa utawara wa Kiroma na kanitha koguo kanitha ri ni cingirana na thirikari ya Roma uthoma hau remained the official residence of the popes until the 14th century. Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God. Ona riu Constantino. Okay. Wanyita. Riu Constantino ri nona mwena uria we hau. Mahoyaga makai ma maheni. Mari dini ya gipagani. No riu tondu kwanjia kuhana andu ta maje gukwarucana na uhoro wa kanitha ri. Agioka kiingira kanitha. Aigira kanitha ri ndokire kanitha akihonoka Constantino okire na ibada cia wapagani agioka nacio na agioka na muthenya wa thabato wa kwa wapagani tondu mari na kindu gitagwo sun worship ndio hii keguoni Baal worship sasa hii ilikuwa ni ibada ya jua. Sasa hii ibada ya jua ndio wakakuja wakaipea jina lenye linaitwa Sunday, siku ya jua. Ona siku ya jua. Ndio mareta Baal worship. Ugo muthenya ucio nugo mahothagira kuhoya Baal. Baal ni idol. Ni idol. Sasa hii ibada ilikuwa ni ibada ya masanamu. Naona. Kwa hiyo muthenya uyu wa sun worship ri niguo moka na maurehe thiini wa kanitha na ma declare tondu hani harauga atiriri remained the official residence of the popes until the 14th century. Constantine also declared Sunday as a public holiday, a day of rest for the services of God. Okay, riu ni God uriko
le kuligana na ori kuligana na Constantino ri ni miugu yao no le kuligana na Kristo atha ici ri magukwira muthenya wa Sunday ni muthenya wa ibada ya Ngai ni public holiday riu ndukijire atiriri tukiguthira hakiri iria tukiri nacio na tutathire thukuru wejuria atiriri no wekirire muthenya wa Sunday ukorwo wi public holiday ti Ngai na gutikire handu yandikitwo riu mundu kwaja kurutira atenga Paulo agari andiko gani riu ri andiko Paulo akiuga mithenya yothe ni kirere gutakire mundu tareka tutagikaga undu umwe ithuothe he muthenya we ona we utaruba ici ri tutiri nawe ha studio ithe gutikire ungi na kene dereva ithe gutiri ungi na kareka ithe tureka maundu mothe matofauti au he muthenya niguo no wanyita ndigikwira ati we wike kira ndireka niguo kana we ujire njike kira ureka no Paulo gutire handu araririe horo wa thabatu ari horo wa mithenya yo yaku ya wira muthenya wa thabatu utakire waku na ni wa Ngai niguo na nikio Paulo rauga thiini wa Korintho wa mbere 7 mweri wa 19 akagwa kurua ti horo kana kwa kurua ti horo no gwathikira maathani ma Ngai riu Paulo ndari handu ara ndumu na githabatu Paulo rauga atikira athikira maathani ma Ngai no riu kwetukira priest aya ari niwe high priest ici ni ibada cia ibada ya jua no wanyita ibada no ya jua ri niyo yoka yarehe muthenya wa Sunday tondu ni muthenya wa riua nikio ritwo Sunday no wanyita riu wi Sunday ri niyo moka mamikira public holiday reke guonie kindu riu public holiday no oi yaiguo ni aya Black Pope Black Pope ndonekaga tuonagio White Pope no Black Pope tutionagio Black Pope nitutige nitwarerio tu au papacy nitwarerio horo wa papacy papacy ri neo yagarura muthenya na yekira muthenya wa Sunday koguo muthenya wa Sunday ni wa papacy public holiday ni papacy ani kiora na aratajwa hau Constantino tondu Constantino ari emperor wa Kirumi maigira kanitha ari maigirire kanitha wa Idi maigirire kanitha wa Korino maigirire kanitha wa Roma koguo kanitha wa Roma ri niguo wandikiria yati muthenya wa public holiday na service ya Ngai ni Sunday no Ngai ri augite niri ureke twaji wa nyitari ifuku iri tondu orire yani yakairitu wakwa athia nayo cukuru ndauga nguka nayo tondu niketha tondu andu aingi makiri na ciana na ne marake magurira bibilia tani uguo ngurire mwana wakwa niguo tathomera Luka 23 tajiri horo muhari wa 52 Luka 23 muhari wa 52 ni sawa tafsiri ya Good News ya Good News ayo nirauga atiriri thome na githungu thoma githungu he went to Pilate and asked for Jesus' body then he will took the body down from the cross and wrapped it in a long sheet of linen cloth and laid it in a new tomb that had been carved out of rock 54 kauga atiriri this was done late on Friday afternoon the day of preparation as the Sabbath was about to begin. Kogo kuringana na Biblia ori tinie kana we ni ati Friday ri muthenya ucio ungi wa rokaga ri ni thabatu oyi niguo eno yauga Biblia kogo thabatu i mbere ya Friday niguo no thabatu iyo ori hari thabatu igiri hari na high Sabbath na hari na Sabbath iyo ya muthenya wa mugwanja ciari igiri ciari high Sabbath na Sabato ya siku ya saba no thiini wa Biblia thabatu ni nyingi tio imwe niguo thabatu ni nyingi tondu Ayahudi ri magika Pasaka ri muthenya wa mbere ri makiambiriria kuria mikate itari na cacuri yakoragwo thabatu muthenya wa kurikia koguo icio ciari thabatu no itiekiri thabatu cia maathani ciakoragwo ci thabatu cia Pasaka koguo icio Jesu ri ambirwo ri thabatu cia Pasaka ni cieherire
niguo tondu ciari kiburi no thabato ya riathani e mbere ya Friday muthenya wa thabato wa riathani ria kana we mbere ya Friday na ni muthenya wa Jumamothi koguo Jumamothi andu othe thi ngima magirire gukorwo matakuruta wira wanyita niguo na mena kusanyiko takatifu. Very true. No wanyita brother leo kile uria wokire kugarura thabato uri ni uria twerirwo o tene ni Danieli ni agoka kugarura watho ndira kigarura thabato niguo agarura thabato arehe thabato ya Jumapili haha mahoyaga riua mahoyaga riua niguo riu ri arikia kugarura watho ucio ri andu ni metekaniririe nao andu aingi no ni gwacokire gukigia na andu mararegana aregani metagwo Protestant aba Protestant ri mareganaga na maundu maria mabundithitio kinyume na Biblia no matio horo wa thabato niguo no ni gwacokire gukigia na gikundi kia cokire kumenya thabato ya Ngai ni ngarure o turare turathi tukimenya tha ici ati thabato ya Ngai ni muthenya wa thabato wa Ngai ri ni Jumamothi na ni wagarurirwo kireho Jumapili na Biblia gutire handu itaga Jumapili muthenya wa thabato gutire niguo koguo andu ari othe me Jumapili no nginya metikire ati Jumapili ti muthenya wa thabato kiu no nginya metikire ona andu aria mathomaga Saturday magitagwo andu a thabato icio ni kitu inajulikana kinajule metagwo andu a thabato koguo andu a Jumapili metikire tu maugi atiriri ithuiri Jumapili ri ti muthenya wa thabato riu kumane na hau ri tondu ni hari kiuria gikuritio haria ria tukiambiriria ri nikio ndigicokie tha ici ri niguo riathani ria kana na riathani ria gatano na riathani ria gatandatu na ria mugwanja kana ria mbere kana ria keri maathani mau mothe gutire riathani riagiriire kunwo ona rimwe riu andu aria tathomera ibuku ria kutoka 31 mwari wa 15 kutoka 8 thama 31 mwari wa 15 eroga atiriri wira urirutagwo o mithenya itandatu no riri muthenya wa mugwanja ni utuitwo thabato ya kuhuruka ki kuria kwamurirwo Jehova mundu o wothe uria ukaruta wira wa muthemba ona uriku muthenya ucio ndari hingo atakoragwo kuragwo gutia githi muno gutire hindi atakoragwo riu reke gikwire nona maathani maathani ma tene nona mundu wa gutharia andu eri mangenyitwo matharitie mahuragwo na mahiga makoragwo na mundu wothe unaga thabato ahuragwo na mahiga akoragwo nwanyita riu kindu kiria gekikire Jesu okari ithuĩ tutiagiriire kuraga mundu ati tondu ni atharia mundu ria koraga andu aria matharagia ni Ngai mwenyewe no ria koraga andu aria othe maunaga thabato ni Ngai mwenyewe na kuna thabato ni kuruta wira thabato tajira ni andu igana marutaga wira thabato thaici Saturday Saturday ti kwaga icikaga muno muthuri Saturday riu hariria ndikuriugaga atiriri andu aria magakorwo mwena wa Ngoma magakorwo mahana muthanga wa iria-ini Saturday ona gicagiti go mwagitaga andu mucokie njoko uria mwathiaga mugathinge tondu mithenya ino ingi ciana cikiri thukuru riu ria ngurie kindu kimwe no tuike mundu wa haki nie ri nyune riathani ria mugwanja rirauga atiriri usizini tukanatharanie nawe ri une ria kana nema ithuĩ ni nyunĩte ria mugwanja na yoka ria kaigana ria kana Ngai akari ara yo thamaki wake ri we wĩingĩre ũthamaki-inĩ na ni andore mwaki-inĩ ni akorwo agĩkama ndingĩthi mwaki-inĩ
ingimwitia riu Biblia iyo we no waheanire maathani maya waugire ati uhoro wa muthenya wa thabatũ tatutaririe we agikwire we thabatũ ni waunire ni akuhe muoyo ni ndaunire riathani ria mugwanja ni ajina ana haki atiri haki hakuna haki na riu ri kwaria mari ndi kirite hodita mukurino ri ithui tuthiaga kanitha muthenya wa Sunday no anyita na ngikorwo herihia ungionwo riu ta we muikaraga na ngoma ni ungitharia thiini wa dini itu ya gikurino riu ndego gutuma heo marua manene muno ni umagire makiheana marua ri andu ari othe maunite thabatũ ri nao maheo marua Kenya bengurio ndungi because ndikani uri wamenya na riu ucio ni undu ndĩreciria thaa ici maathani maya mangĩ mothe ndukanatharie ri ndukanaie ndukanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo macio matirĩ debate matirĩ thĩna maathani maya mana ri kuma ĩmwe nginya ũtĩa thoguo na nyũkwa itiria gatano ona riu itirĩ debate maathani maya mangĩ mana nĩ marĩ debate muno ya kwenda kuonania atiriri ta he undu ungi Ngai augaga agikwira muthenya wa thabatũ ndamanicaga muthenya Ngai akiaria ri aragia undu ucio direct okorwo ni muthenya kana he no undu ungi aragia direct o to ria lauga atiriri ucicini ni direct oye riu twathie kwa ngoma twirore tondu riu ri muthuri no niki Simon ngoma arenda mune watho wa Ngai wa ibada nikio rona agurire thabatũ niguo nikio rona andu aingi ni marauga ni athingu na ni marathi matuini niguo no ni maunaga thabatũ mina thabatũ we ni wanjira kabisa ati riathani ria uria ukuzini haria kurinu ni ukuheo marua wigue ni utharitie we tukiri ngoma riu korwo ni mafiu ni matuaga cira na kihoto magirire mundu uyu watharia ni watho wa Ngai una wa mugwanja no ri urahutire wira muthenya wa thabatũ nake ni wiriathaniria Ngai aunire ria kaigana ria kana koguo ko ni maratua cira na kihoto ri magirire gutuira cira andu aya othe eri wanyita riu aya ni andu maratua cira hatari kihoto ki hau ona hatikorwo hena kihoto na kirimwe tondu wa riri ta riu no ngeigirira mundu kigenyo ri ni thito maathani no riathani ritagitindanagirwo na riu na tigari uguo no na gutharia kuringana na Jesu ri arauga we onongirora mundu wanja na umwiriririe ni utharitie niguo riu ri uyu muona ringi ni mwaki munyita handu atharitie ni mwamuhe marua ni mwamuingata kanithai uria nake wa kwiririria ri mumutuirire cira uriku curu ni ndagitindanirwo nake tondu riu kindu kiria twagire kumenya ni atiriri Simon maathani ma Ngai niguo nimo marehaga uthingu na ni maigana ni meritu maria marehaga uthingu maathani ma Ngai ni maya ni meritu na mothe maragiriria uhoro wa wendo kwenda Ngai na kwenda mundu uria ungi o ta uria wiyendete niguo riu kwenda mundu uria ungi o ta uria wiyendete ri ni maathani matandatu marugamagirira no kwenda Ngai ni maathani mana marugamagirira na mau ni mwandu maunaga makihuraga makobi nikirona thaici kuria andu mathiete magetha mbao makamikira maitho makamikira moko na makamainamirira na ni thanamu wanyita na ni riathaniria Ngai ria keri riunitwo andu magoka makauna riathani ria kana ni twakubariana riu matokio ni nini kuria tiriri endo ria mugaga ati taru ni kuri na ndigugiukirira dini yo yothe ni kuri andu mathiaga on Sunday kanithana niguo matuite muthenya wao na makauga ni Ngai wa merire riu akimerire na kinanjira iriku kai Ngai ucio aragia atia Ngai akiaragia maandiko-ini matitwire Ngai akiaririe mundu akimera thomaga Sunday tathomera riri tathomera Mariko 16 muhari wa mbere tafsiri ya Good News kwanza
Mariko 16 mweri wa mbere. Mariko ino ndio kana ni good news no ndathoma ni ukunjira kana iyo 16 mweri wa mbere rauga atiriri kiambiriria kia uhoro uria mwega wa ma wa Kristo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ni hau iyo no anga wa thoma ingi ndathoma 16 mweri wa mbere nayo thabatũ yathira Mariamu Mumagidali na Mariamu uria nyina wa Jakubu onake Salome makigura menyamu menungi wega niguo magathie mamuhake koguo mathiaga buri ni thabatũ yathira nema ndigo yandika thabatũ yathira niguo mathire kaburi-ini athoma mweri wa kenda. Na rĩrĩ arĩkia kũriũka rũcinĩ tene mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia ambire kumĩrĩra Mariamu Mumagidali ũrĩa arutĩte ndaimono 7. Ũguo thabatũ yathira rĩ nĩguo tũraingĩra mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia athoma mweri wa 12. Arĩkia kũriũka rũcinĩ tene mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia ũguo ariũkire mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia na harĩa tuonire atiriri thabatũ rĩ ni after Friday ũguo mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia ni Sunday. Athoma mweri wa 16 wa 16 12 na thutha wa maũndũ macio akĩonithia andũ erĩ ao ahiana ũndũ ũngĩ rĩrĩa mathiaga merekeire mĩgũnda-inĩ. Mũthenya wa mbere wa kiumia rĩ andũ a Biblia rĩ mathiaga Sunday uthi mũgũnda Sunday daga ĩrĩ ũrĩa ndĩko mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia tuonire Jesũ rĩ akwa mũthenya wa Ijumaa niguo thabatũ yaingĩra thabatũ yathira rĩ niguo mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia ni Sunday. Koguo andũ mauga atĩ ũhoro wa kalenda ya Biblia rĩ mũthenya wa mbere ni Sunday kalenda ya Biblia niguo na mũthenya wa mũgwanja ni Saturday kalenda ya Biblia wanyita na kalenda ya Biblia andũ arĩa me Biblia-inĩ mathiaga mũgũnda kwanjĩrĩria Sunday kinya Friday na yakinya Friday riũa rĩathũa ndũngĩamakorire mũgũnda. Ona thaa ici tatiga mũthenya ũmwe ndĩgũtũmĩra video cia research fulani he wanyama thabatũ ndũngĩmona nyamu ngina ũngĩthiria-inĩ he thamaki ũguo ũngĩthiĩ hĩndĩ ciothe mũthenya wa Sunday nĩ ũkũmĩona ĩkĩrũga mũthenya wa kerĩ nĩ ũkũmĩona wathiĩ thabatũ ndũngĩmĩona ndũngĩmĩona kana ũkona kanyoni nĩ kaumaga no thabatũ ndũngĩkona. What do you mean? Nginya nyamũ nĩ ciũĩ ni ndigũgũtũmĩra wairi ndigũgũtũmĩra ũguo wĩonere research atĩ mũndũ agathia mũthenya wa mbere Sunday akamĩona agathi mũthenya wa kerĩ akamĩona wa gatatũ akamĩona wa kana mũthenya wa mũgwanja agũtinda hau ndangĩmĩona tondũ nĩ ũndũ Ngai awĩkĩrĩte thĩinĩ wa nature. Rĩu Saitani rĩ arĩkia kũgarũra rĩ rĩu reke rĩu one maciaro ma andũ kũrega thabatũ. Tathomera ibuku rĩa Methali cigana Methali ĩmwe kwanjĩrĩria mweri wa 23. Gĩrauga atĩrĩrĩ tagarũrũkai ũtaaro ũyũ wakwa mũkĩũigue atĩrĩrĩ nĩngũmũitũrũrĩra roho wakwa ngũmũmenyithia ũhoro ũrĩa ndĩ naguo tondũ ndũire o ndĩmũgũtũkagĩra na inyuĩ mũkarega kũnjigua ngakĩmũtambũrũkagĩria guoko na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya rĩ tiga o kwagĩra mũkagĩra
utarani tiga kwagira mukagira utarani wakwa wothe bata naguo utaro wakwa mutingi witikira ri nie na nie muthenya wanyu wa kuona mutino ni gutheka ngatheka hingo iria mukagwatwo ni guoya no kumunyururia ngamunyururia reke kwire thaici niguo nitukinyete hau andu ni tondu wa kurega thabato ya Ngai andu ni tondu wa kurega mathani ma Ngai kiria riu kironekana ni maundu mau na kanitha cikaihura nyingi cikahoya niguo no oguo mathi na mbere kuhoya niguo turonekana tari kunyururio ni Ngai turanyururio tondu thaici ungithie mochari thaici tuthi nawe mochari niguo tuge tuhingurirwo mochari tugukora kuu ngina ciana cia miaka 5 cikomete kuu niguo tugukora mundu ina miaka 20 akomete kuu mochari niguo na ya hujia ya ri magathi makauga ni Ngai wa muoya niguo mau ni maheni ti Ngai ri we arenda we Saimo we uthi uhikanie uciare ciana urere ciana wone ciana cia ciana ciaku wanyita ne kirona ria thani ria gatano riuga Ngai ni agukuongerera miaka wanyita koguo andu aria marumagirira watho wa Ngai ri Ngai amaheaga ngina ugima wa mwiri no andu mekurega mathani ma Ngai ri matigiaga ugima ni laana imonekagira riu thaici ngurie ri andu marakua ni ajari magere ndege iguru ndege wekagwa ikamauraga mathina meri igaigira kuna thi magagina kuonekana mathina ngari cia barabara magatapaka barabara-ini uguo andu makuite wanyita kumania na hau marwarite mirimu ya ajabu na Ngai arauga thiini wa Thaburi 90 muhari wa 10 akagwa ni twagirie guikara miaka 70 kuthi na mbere ngina 80 na kwendelea koguo mundu ina miaka 70 agirie gukorwo arikitie kurera na miaka 80 na kwendelea no riu na guku thi na guku miaka 40 miaka 50 ikuo ici ri ni tondu wa laana niguo laana yake ngoma Isaya 24 mwari wa gatano ndona ndikiria ndia kurikirio thaici Isaya 24 mwari wa gatano aigureriko ade na Bible ta ithano Isaya 24 mwari wa gatano Rauga atiriri ona thi nayo ni ta igwatitwo thahu ni andu aria mamituraga ni gukorwo ni magararite mawatho na makagarura mitugo iria ituitwo ya kurumagirirwo na magathukia kirikaniro kiria gia tene na tene nona koguo thi ihurite ki thahu thahu ri ni riria muratira mugetha thayu mutirona thayu mugetha ugima wa mwiri mutirona ugima wa mwiri andu magakua gukira nyamu na nyamu ni nagethithwo ikariyo no andu marakua gukira nyamu icio irathithwo ikariyo niguo why ni tondu ni maregete watho wake makagarara watho na aria maragarara watho ri na aria marathie na mbere na kwagarara watho ri ni aria turauga atiriri ani wahunjia niguo ani otetheria matuhunjirie maoka magatuhunjirie magatwira watho ni wathirire niguo ni tondu matumitwo ni ngoma riu Saitani ri agathondeka njira ciake nikio gwenda gukuonia karugano gaka karugano gaka ri ni system uria iratawara thi igitawarwo ni ngoma ngoma ri aigite papasi ri makao make niku ni Rome Vatican koguo Vatican ni kwena ofisi ofisi hapa ya Vatican ri
wa aria mundu uria ni president ire etagwo uicio Jesuit asa etagwo ritwa riri okay etimo president niguo minister itorere utugiwa atiriri Ruto ri ni president niguo ithida kina ma minister ake very true ni ma minister ake ri metagwo Jesuit nwanyita ewa ya Jesuit ri nio mahinguraga maidara okay maidara leo maidara ri nona yeto Freemason ni idara ya Jesuit okay Uithiramu ni idara ya Jesuit Illuminati ni idara ya Jesuit okay na WCC ni idara ya Jesuit WCC tarekedo ni iriko tata WCC ni iriko WCC ni rere World Council of Churches ndio no mwenyekiti ndakiri uria we hari iguru onwe mwenyekiti haya wanyita leo ugori kai urenda kuwa kanitha na Freemason na Illuminati ni kitu moja kanitha yothe thini wa WCC ri na Illuminati tofauti ni jina tu tofauti ri ni ritwa mundu retwa muithiramu ri na mundu WCC ri ni ritwa okay foundation yao ri ruti kanitha uria wa Jesu wa Jesu nduri haha na ndungi ukora WCC wezi nguo riu haha ri nikio rona haha no tene ri kwari na Ahabu na kwari na Jezabeli no kwari na Elijah Elijah ri ndathire kuria haha Jezabeli aria mari aga haha Jezabeli ri metagwo manabii a Bali na manabii a Ashera ithima ni wekisa kiu ni wekisa kiu yes mahoyaga ngai cia maheni nima niguo koguo thaici haha utire handu ona hamwe haha hena ngai wa ma Freemason ngai wa maheni Islamu ngai wa maheni Illuminati ngai wa maheni WCC ngai wa maheni othe ri mariaga metha-ini ya Jezabeli wa leo niguo nikio ndakwiraga ningugubundithia na ningubundithia haha uria withiramu uhinguritwo kuma papasi uria withiramu wajirie kuma papasi na ngai urio wa Korani no ri uyu ngai wa Korani no uyu Korani no ri na ngai uria wi WCC ri ni uyu umwe no rujira yakwera ni yogumu okay riu andu kwera ni yogumu tondu andu ingi magwiciria atiri toni ndathi kanithanga witagwa kuna kwi tunaomba Mungu akuna haha WCC ni ho dini ciforeire nyingi riu WCC ri thaici ri kanitha wothe wi thiini wa thi no nginya ukorwo WCC na wakorwo WCC ri no nginya ukubaliane na ngai wa WCC ugiuria who is the god of WCC ifto ta search mahitha vai ta search tuone kana nema mahitha wataki ndeke ndujurie Google ario Google ni wetahithaga bo tatoria who is the god of WCC iro ndakwire no ihitha gataki no na tathoma eno na yako ya guta the Trinity niguo yako na wera ugo the Trinity ri etagwo the true God
the triune God. Sasa huyu triune God ile tigaguoni ici mane maundu toga kumathoma tu kahinda wega. Ino ni ngai ya Lebanoni. Wanyita Neguo Lebanoni mari na Baal Lebanon na Astoreth na Tammuz. Maundu mane nyenda gwika research yo nani. Ni ngai wa Lebanoni. Onake ni ngai wa Ishtar, Tammuz, Babylon. Baal, Ishtar, Tammuz. Baal ni akihoyagwo muno. Riu nake na wa Assyria. Ninas. Na no mona This. Na ciothe kari atumia ngai cia atumia. Unake na wa Greece. Na wa Greece. Ugiriki. Unake na wa Rome. No wa Rome. Rome mahoyaga Jupiter, Rome, Diana, Atis. Egypt ni mahoyaga makaima metagwo Isis. Wanyita? Egypt, yeah, true. That is true. Haya. Uyu nake ni wa India. Vishnu, Devaki, Krishna. Okay. Sasa Arabs, Uzza, Alat, Manat. Leu ri gitumi kia guonie uhoro wa karugano gaka ri ni ati Uzza, Alata na Manata thaici gå kanitha inaretwo Baba, Mwana na Roho. Ni kindu kimwe tu no uria mareta tumaritwa twakwa. Sasa yule Mungu ambaye unaona ngai ithatu tutiagithibitisha. Leo thaici marauga Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa hizi ngai cia maheni ri muthenya wa ibada urikorwo wi Sunday giceria thi ngima. Koguo andu aria maratetera Sunday kai mamenya maratetera ngoma ai na maratetera maheni tondu Sunday worship si ati adu a Sunday ri adu ingi aria me guku WCC ri na guku Illuminati ri na guku Gũithĩramu ri na Freemason ri kuri kiundu giguka kia injili andu othe ngai othe me guku othe no makuma ni makuma othe na meunge na gikundi kia andu aria marumagirira maathani manga na andu aya basi makigeririe kwa avoid muthenya wa thabato completely tota riu nona Gĩithĩramu magacemanagia Friday niguo aya Freemason na ujua macemanagia Friday utuku uguo muthenya ucio hatiri handu ratamburwo nduri muthenya wa thabato ri utamburaga ngai tare we Muumbaji niwe Muumbaji mamlaka yote iko kwake mweherie tu muthenya wa thabato ni mweherie mamlaka kwa ngai ino na secret societies riu ni ikundi iria riu cikoragwo cio shaitani-ini gutiri mundu wothe ungitawara atari guku ici secret society secret society na Freemason ona iguru muno nona leu andu othe matuikaga president handu hothe ino Rockefeller ri ni ritire ya Jay-Z Rothschild Society ndacio na Skull and Bones ndamemenya kwanza ino ni andu aria mahuthagira kiri andu aya maina nyimbo maya makire Skull and Bones ya okay leu ri Simon maundu makumakania muno na ungithoma maundu maya na ngai aguteithie umaerewe wega ri no uture wigua ngina muno wagiria kwira mundu akareka karibu uri ungikati muteithie tondu ethiini wa shida kubwa ni ndigitithania nake totini ndamupire ke ngai akandiru nake ai rake igua ri no rathomerwo nginya Biblia ri God will deal with you either kugarure kana wiki ati unahurumia mtu unahurumia mtu riu kindu kiria Simon twagirire twike tondu ngai ni agutuhuthira kahinda gaka ka muico ndu ni kwira andu uria ria ndikurira uga
mundu uri kurega ri aregere andi yake niguo aregere ariko na kurega ri ariko ni kurega Ngai niguo ona tutigukiria hu horo wa muthe tondu ngwiciria ni ndirai na kiuria kiu gia thabato na ni twagicokia wega muno na hindi wengi ni tugoka na riri ndina ciuria ciganona riu concerning uhoro wa thabato no tutikwaria tha ici uhoro wa Paulo kuringana na uria Paulo ateririe thabato ni twaria uhoro wa mithenya ni twaria niki gitumaga thabato fall on Sunday on Saturday ni tondu maandiko ni matwira uguo he mundu uranjirire Jesu arutire wira muthenya wa thabato niki nitugacokia hindi wengi maundu macio mothe nitugathi na mbere na ndereti iyo mwambe muthagumie na niguo mukiurie tumuhe opportunity ya kuria ciuria niguo tugioka hindi wengi ri tukona chance ya gucokia ciuria na wakiona okorwo wina kiuria uri immediately tondu video ici taru ino tweka actually ni jione wengi no tukamika rucio Ngai yenda niguo stika gitwarane stika raihaniririe muno so ni kumahe namba yaku ya thimu ndaca tukirikiriria no mataririe maundu maria unjiraga he mundu ndirateithirie riri urari na itagwatia uyu wa guturwo ni nda na gwikwa ati asas iyo ingi H pylori ndiramwira kanyama wanjirire haria na anjira ne okanywa wiki ona ndari nguhurire thimu ona no gukuria undaririe uria gwika tone anjira ni anjira ni aturwo ni nda na araigwa tario na kindu kile twagirire undu wa mbere reke nyambe heane namba cia thimu namba yakwa ya thimu ni 0705602959 kindu kia mbere Kasaimori ana ni uri he tuli ka topic ino iri yenyewe tondu kira twekire ni twekirirwo guoya niguo twekirwo guoya ari riu turikaraga tugitetemeka ta andu marakua rucio niguo no Ngai ni atuhete ugi munene muno na ugi utangithomwo thukuru ugi wa Ngai tu very true riu murimu ta H pylori ti murimu no ni murimu handu aria matoi niguo na niyo marite mbia ciao nyingi na wakora mundu ni akinye ngina kwaga matumaini na ni kindu ungihota gwithondekera dawa yayo uthie thoko ugure na ukewetibu H pylori na ndirabatara uthie ukarute mbeca cia mundu uhoro wa ironda cia nda no wetibu mwenyewe na ni indo tu kugura thoko tu indo itangeri na ikana rimwe na withondeke H pylori na uthondeke ulcers na maundu na mathina maingi ma mwiri riu ri ni njugaga ni ndathire ngikwo operation kithinju no ni dioi niguo kone to muthi uyu ndingithie gwikirwo kahiu niguo no wiragwo kahinda kori muri ugindwambagia he kindu gitagwo hemorrhoid hemorrhoid ri ni andu aingi muno ona ni kuri hindi video yarutitwo Citizen-ini igituika ni andu aingi muno marakwa ni tondu wa hemorrhoid na makarega kuga tondu makinyagiria kugia na cancer no hemorrhoid brother ni murimu wa wiki igiri ukorwo umite thiini wa murimu ucio kabisa niguo koguo twina dawa cia kimerera cingihota guteithia andu uhoro wa pressure hemorrhoid ulcers H pylori no uhoro wa cukari ni karugano kanene tondu kuraringana na mundu stage iriku nigetha afuate utaratibu uria kuheo na ahote kuhona murimu wake wa cukari na mirimu ingi mingi irehetwo ni tondu wa andu kuria uru na kunyua uru niguo koguo ithu tugithomithagia andu namna ya mundu uria angihota gwitibu we mwenyewe niguo atakuhuthira mbeca nyingi na ugima wake wa mwiri umucokerere niguo riu andu ingi ni maragiuka na ni turakimateithia na magakihona na tondu ndiendaga kuruta kwira andu mundu ukaruta ucahudari mundu muhonu ni agirire gwetha rute shuhuda tondu ti ndimwethe niguo no makire hwaingi niguo na Ngai akurathime amen na arathime studio ino yaku tondu ni naikinyira andu aingi amen thank you asante sana Ngai akurathime ona we Ndaca ni urarutana muno no horo mwega na tuge no kone kihinda kia Ngai gikinyite niguo gia gutuma andu mamenye ma na muthenya wa ira he muthuri turai na akio haha aranjira atiriri kana ni ndirona tari ihinda ria Ngai rikinyite gukorwo tondu ru nginya tha ici andu aingi ni makoretwo makiuhiga muno na haria njuga taru ndiendaga kugweta dini fulani he
ni huriru ni andu tatatu makanjira sai mohoro cio marutana na ndacari ona no watuma ndige guthi kuria ndirathia na ni mutumia uthiite kundu hakwi miaka 50 tondu ru ni ndona fiu tondu uhoro uyu ri taru uhoro ucio watariria haha ri tigaru no mundu hihi ukienda gwetha upingamizi ri ni manironeka fiu taru ingikwira ino ni thimu ri ni undu ungi uri kundirabatara kuga mundu ambia kuga na itumbi ino ni radio ona ndureke gwikirira radio ni thimu no ina radio niguo uguo ri ni uhoro uroneka ni uhoro wa ma taru uhoro ucio ni wa thabatu ri ni kaidire na upingamizi naguo na ni ndithia ni ndigukwira ni ati ni dirutaga wira muthenya wa thabatu ndutaga no upingamizi na ni thia kanitha Sunday na kuringana na uria atarire ndaigua ni ma Ronita riu ri ngai arage tutaithia riu no ngai endaga niguo no na mundu twe na dhambi ta ya kuzini nini icio ndio gwitikira tu niguo mimi ni mwenye dhambi Mungu nihurumie riu no gweka wauga ati nie ndirabingana ni hivyo Mungu saidia niguo riu ngai uria guka ndungimenya niguo ni aguka na guthondekere maundu maku na njira njega. Amen. Asante sana. So we love you so much our guys. Tunawapenda sana na mkuwe na wakati mwema. Kwa majina mimi naitwa Simon K na nitumwendete muno. Oho nguririkanie o maundu manini courtesy of Skymo Creative Training Institute. Guko nonaga students magioka ndasha. Nyonaga students. Nonaga ni ruwendo kikihenania. Ona ndirenda ndehe mutumia kwa mufundithie. About videography, photography. Ni okeni tukumufundithia. Ningumurere. So nitukoragwo na irathi icio na maundu maria twina mo ni maundu mega muno na tugaga tufundithanagia maundu maria maguguteithia we hihi we mutumia we muthuri we mwanake we muiritu ti maundu ma ukuma haha te nyingi uthi na kwambia kurura tondu ndionaga need of regi mundu athie campus for 4 years then ucoke ube uthie nyumba ndiri wira ndiraruta ukatukuhe kothi njega kothi ungika na uhote gwithukumira wewe mwenyewe ona we guko no guthukuma by the way tondu ni tukumkuonia horo wigi film and media production creative videography with AI maundu ma AI ni moturi thaici ni murakimenya uguo kuhuthira application icio ciothe na ki professional photography journalism digital marketing na marketing maundu ma IT ta cyber security and ethical hacking web design and web development graphic design animation fine art DJing maundu macio mothe na woka guku ithui ni tukugaidaga wega na tugagutara wega twina certificate levels diploma levels short courses na twina irathi cia online twina irathi cia physical twina irathi cia full time na part time maundu macio mothe twina mo twimwena wa Ruiru o haha hakuhi na Tatu City ungikituhurira thimu eno 0724333313 kana 0113504043 ni ugukorwo kiaraniria na ithui nigetha tutiga ndirona ninyenda kwari uguo no ni ndikigia time ngoro ngiaria maundu macio ona aciari hindi ria mura advice ciana cianyu kana muciari tiga kuringiriria mwaneke kiria tarenda students aria ndina ndingiaga students ta more than 5-7 hivi aria makoretwo hihi mathiete campus gwika maundu maria ciari yao maramera meke no timo marenda ukaigwa mwana ni athia thoma miaka 2 aka drop tondu endaga gwika film endaga gwika bla bla ugo mwana akwira kiria arenda kiwe na passion na kiori rekeke kio nikio gikamuteithia ona ni undu uyu njikaga konderire mami andu are thukuru njike maundu maya angianjirire we kabiru tondu anjitaga kabiru we ne ndona we mukigu ni ndatwaritwo ngeke mathabu na ndiri ndari ronoki no rutha ici nie reke ngwire nie content na maundu maya nimo mahumbite thuti ino nimo mekite maundu maya mothe na ngagicokeria ngai ngatho ni undu wa undu uriku uguo ri tiga kuhingiriria mwana ucio waku eke kiria arenda undu uria wagirwo ni gwika no kumwethera mundu wina ugi wa undu ucio akamuhe mentorship njega na guko gwitu ithuĩ ni tumataraga makaririo na njira njega nigetha makihote kugia na foundation njega so mwe karibu muno asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie brought day nacio
ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku icon wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafengi gutire fengi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.